Tarĩki 26 mweri wa 10 mwaka wa 2015, nja aini a nyĩmbo cia ũndũire nakuo thĩinĩ wa studio meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra gũtirĩ igeca kĩrugũrio-inĩ gĩa ceceni ĩrĩa rĩu ĩtuĩkĩte ngoga ũhũngi-inĩ wa mohoro. Nĩ kwa Inooro TV. Ũmũthĩ tarĩki 26 mweri wa 10 mwaka wa 2016, mwaka mũgima wa ceceni ya Inooro TV no ĩrainia gatũ ĩgatĩĩka matũra na bũrũri mũgima. Angĩkorwo mwaka ũmwe ũyũ nĩguo ũhotaniĩ, ĩ mwaka ũngĩ ũkĩinama? Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũrĩ ta Inooro TV gũkorwo atĩ nĩ tũra make sure atĩ nĩ tũrahũnia mĩto ya mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ o harĩa angĩkorwo arĩ. Nĩ ma atĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Inooro TV no ithiĩte na mbere na kwendeka, kũmenyeka na gũtĩĩka ikĩro-inĩ ciothe. Ikereka rĩa mbere ceceni-inĩ ya tĩĩka bũrũri mũgima, ikereka rĩa kerĩ gĩtarũ gĩ gĩothe, narĩo ikereka rĩa gatatũ thĩ yothe ĩtambũre ceceni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Kibe.